na nä mwendete mucene muno andu aya nä mwendete mucene muno tondu guku nä gwaka Gatho muno ni undu wa gucoka andu makiria ma ngiri 20 magwetereire cai wa gathemba na muthoni wa Wakirumba thutha wa mboco kurangwo na holiday ya Madaraka Day. Tutanatenderithia ici hamwe hitikira ku make sure ni utanite on your notification oga subscribe niguo hingo ciothe ndukahitũkagwo ni video citu. Ona Bobeti Maina nionekanire gwicokera ni undu wa kuruma muthoni wa Wakirumba na nyina na maria maracokire gukorwo magifuata after hau. Riu hona Bobeti Maina honekanire gukorwo akigwithagwithia marakara na akorwo agitharia post iria ciothe arakoretwo akiruma nacio muthoni on her page. Muthoni mwena-ini wake ndanonekana kugwithagwithia marakara nginyagia riri akorirwo agithaithwo ni mubunge kururia, no riria makorirwo makeingira mitambo-ini na gathemba muthoni ndanakorwo agicai away gukorwo akiaria ici cikigie cai uyu wake urakorirwo ugeitururika weekend. Wakirumba agitariria cai wake augire we kiria kiramũrakaririe ni kuona mutongoria wetiagira gutetera atimia agitumira nyina kumuruma. Muthoni agikindira na kuga no nginyagia nyina akorwo akiheo apology. Na Bobeti Maina akorirwo akihoria bara iyo yake na muthoni wa Wakirumba kuria agithire na tharia post ciake cia irumi kuri muthoni wa Wakirumba, no muthoni haugire it is too late na akorwo akiuga niguo kuhoreria maundu maya makiria we arenda a public apology directed to her mother specifically. Hona Bobeti akorwo agicabithia ndumiriri iyo on her Facebook page niguo maundu maya makorwo makihorera. Wakirumba akiuga ti hahuthu mundu kurumwo na muciari wake. Neno ni miario iria agikorirwo akiaria kuria gwa Kameme. It's impossible. It's impossible. Yes, asiari. Turoiga tea muciari. Yes. Yes. Period.